Tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8, mathaa nĩ ma gũcanjamũka. Mbere ya maũndũ mothe, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai ũmũthĩ nĩ atũhete muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agatũhe athikĩrĩria aitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo tũgĩcakaya na Akenya arĩa angĩ othe thĩ yothe handũ ya rũma, hasama Gen Z aitũ, ciana citũ, our brothers and sisters. Ũmũthĩ tũgĩcakaya ikuũ cia ciana citũ iria ciakwĩrĩire bũrũri ũyũ witũ the 25th of June 2025 thĩinĩ wa maandamano. Ithuĩ tũkiuge atĩa? Maũndũ mothe nĩ maku Ngai, nawe Ngai, you on the wheel. Ithuĩ tũkuga ona arĩa me maandamano mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amagitĩre nĩ tondũ nĩ haki yao magĩka commemoration mũthenya wa ũmũthĩ. Tuko pamoja na tuko pamoja zaidi ya sana. Na ithuĩ nĩ tũĩ ũndũ ũmwe, atĩ thakame ya mũndũ ndĩũragĩra thĩ ta ya mahiũ. Koguo Ngai nĩ agũtũhe haki, na Ngai nĩ wa haki hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ wa haki, koguo Ngai nĩ wa haki na nĩ wa haki. A very Amen. good morning, 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning, Pace. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Mathaa mana mega. Ithaa rĩa mbere tũigua maũndũ marĩa Team Master atũhaherĩrĩirie ena kombato. Narĩo ithaa rĩa kerĩ nginya mathaa marĩa tũgũka gũkorwo tũkĩheo kiugo nĩ Pastor Beth Wachege, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ athikĩrĩria aitũ, kuma kũrĩ bamĩrĩ citũ, thimũ ĩrĩa we ũgũtũhũrĩra kana ũkwenda kũhoya kana ũkwenda kwĩitũrũra maoni marĩa we ũgũkorwo wĩ namo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Dr. Wanjiku. We nĩ we rĩgĩtarĩ nĩgetha tũigue ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na we ũrenda gũtwĩra atĩa. We are here for you, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twathĩirwo nĩ Ngai, gũkorwo tũgĩgũthikĩrĩria. Nĩkĩo twĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Baby Top WCW. A very good morning to you. Happy WCW. Yes. Happy WCW, Baby T. Oh yes. Happy WCW, Stacy. Thank you. Yes, good to see you ladies in this house. Good to see you today. Yes, you're looking very, very, very fine. Asante. Yes, I love the outfit. Yeah. Thank you. You look like after this, you're gonna join us. I am going to join Gidi. You know I'm not Gen Z. I'm millennial. But I have a Gen Z. A brother. A brother. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩharũrũka taũni nĩgetha tũkĩigĩrĩre mahũa na tũkorwo twĩ hamwe nao, tondũ ti kuga atĩ witũ nĩwe wa bata mũno nĩkĩo e muoyo. Aca. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo na aciari arĩa othe makoretwo magĩcakaya, makĩgĩa stress, makĩgĩa depression nĩ ciana ciao kũnũhwo na kũragwo, tuko pamoja sana. Tũkĩhinga haha, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mwe kwa mwe na kũma join. Nĩ ndekĩra twaraba. Nĩ ndakuona. Na nĩ ngũingĩrĩte taũni. Ona ndahũrĩra gatonye. Kuma kwega mũno. Kuma na thayũ mũingĩ mũno. Ndikĩũĩ nĩkĩ gĩagĩcoka gĩagĩthiĩ na mbere. Yes, very yarĩ kuma na thayũ mũingĩ mũno. No Mombatha nĩ tũrona kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Mũrũrũngano wa Mombatha mena thayũ. Mũrũrũngano wa Naikuru. Kwĩna thayũ. Tũrona mũrũrũngano wa Gĩthii. Ona wa Nairobi ndĩreciria no mũnyenyo. I don't know, I don't know. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na reporters aitũ tũigue nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere Nairobi, na twagĩkora nĩ kũrutĩtwo wĩra mũingĩ mũno. Wĩra mũingĩ mũno. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio na mangĩ maingĩ. Koguo tũkwamba gũkwĩra wambe ũrĩe gakima aga Spencer. Ithaa rĩa cai. Right. Good morning. Good morning. Good morning, Baby T. Good morning. Good to see you this beautiful day the Lord has given us. Amen. The Lord has given us this beautiful day. And our prayer today, Ngai agitĩre ciana citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ haki ya O Mũkenya ya o Mũkenya wothe. Othe gwĩka picketing. Yes, kũrũrũngana. Matirĩ na matharaita tondũ nĩ tũrakĩmona. Matirĩ na macembe, matirĩ na mathanwa, matirĩ na ndotono, matirĩ na rungu. They are very peaceful. Koguo nĩ tũrakĩhoya nao borithi makĩrute wĩra wao. Marona me peaceful makamaikĩria tear gas. Mona me very peaceful makona ayayaya, tear gas ĩno nĩ ĩgũcoka. Ma. Makamaikĩria tear gas, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. God's protection, may the blood of Jesus Christ protect our children. Yes. Ũguo noguo twahoya. Right. May the blood of Jesus Christ protect our children. Very good. Oh, nĩ Maraga. Oh, former CJ barabara onake. Nĩakinyirie taũni. Town center. Wow. We. Yakinyire ona Karonjo rĩ. Karonjo gũkũ, Karonjo marokire tene mũno. Kuona no ũcio wathiũrũrũkĩrio ũguo. Karonjo na Ndegwa Njirũ rĩ, marokire mũno taũni tene mũno. Very good. Tũhe cai rĩu, tũhe cai nĩ tuona nĩ Maraga. Rĩu ona cai ndĩramũhe. Former CJ Chief Justice onake town center. Ũmũthĩ ndĩreciria gũgũkorwo gwĩ kwa haki. Wow. Mũthĩ nĩ kwa haki ũngĩona Ndegwa Njirũ marokire tene. Maigĩrĩre mahũa, gũtirĩ na burugu, gũtirĩ na gũtirĩ na itoi, gũtirĩ na kũiywo. So let's see how this is gonna happen. Very good. Tũhe cai, Tea Master. Rĩu ithuĩ ona tũtiraire toro. Tũraire gũkũ CBD. Haiya. Mahoya marambirie hwaĩ harĩa archives. Atĩ atĩa? Na kumania na hau ithuĩ twĩna ma Gen Z. Tũtinainũka. Stacy tũrerwo tũtinakũgeithia. Tũtinakũgeithia. Nĩ ũriganĩire. Ta imagine. Ndĩreciria nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa screen-inĩ. A very good morning, Stacy. Good morning. WCW. Happy WCW, mami. Hata wewe napona umepiga black. Lazima. You see, ũmũthĩ kwĩna ũhoro wa rĩrĩ. Wa Gen Z. Dear Mr. President. Yes. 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 Rĩu tũrathiĩ kũmwĩrĩra tau. Wow. Yes. Aririkane Gen Z. Ndũmĩrĩri yaku tondũ ũkĩrĩ Gen Z wa biũ rĩu. Tiga ithuĩ ithuĩ tũroka kũmumagaria. Ithuĩ no kũmumagaria. Ndũmĩrĩri yaku to the Gen Z. To the Gen Zs. Yes. Angĩkorwo wĩ taũni rĩ, wĩmenyerere. Yes. Na no menya andũ matiraumĩra atĩ tondũ nĩ kwenda kana tondũ nĩ raha kũrũrũngana. Hapana. Yes. Twerirwo atĩrĩrĩ tũgĩthoma. Usome. Yes. Ũthiĩ secondary. Yes. Ũthiĩ college. Yes. Ũgĩe wĩra. Right. Rĩu nĩ twathomire. Aingĩ aitũ matirĩ na wĩra. Nĩkĩo andũ maraumĩra bara. Andũ maraumĩra bara nĩ kũigua wĩ mũhinyĩrĩrie. Kũhatĩrĩrio. Yes. Na gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Na maũndũ marekĩka ta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Maũndũ marekĩka ũguo. Yes. Atĩ mũndũ ta rĩu kuna mwanake ũra-abductirwo ira. Yes. Na maũndũ bado mahana karĩ kawaida. It's not kawaida. Nĩkĩo andũ mwanake aretwo atĩa? Aretwo arabductirwo ira. Iro hwaini. Ona mamu auma TV-inĩ kĩroko akĩrĩra mũno. Oh no. Anasema nirudishieni mtoto wangu. Tondũ ũroywo nĩkĩ? Yes. Tondũ gaka ka ku-abduct andũ rĩ, andũ mara-abductwo nĩkĩ? Yes. You've done nothing wrong. Kĩndũ andũ mareka rĩ, nĩ kwĩyaria. Ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ sawa. Na haha nĩho ndĩraigua ndĩ mũhinyĩrĩrie. Yes. So ũmũthĩ andũ maraumĩra kuga, Dear Mr. President, ũũ nĩguo tũrenda, na ũũ nĩguo tũtarenda. Yes. Yes. Very good. We hear you. We are together. We have Gen Zs here. Yes. They are there. Na nĩ tũrona aciari amwe ta Maraga nĩ maingĩrire kũrĩa Kimathi Street kũrũgama na Gen Z nĩgetha makorwo magĩka anniversary ya mwaka mũgima. Koguo maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Leta hiyo maneno. Rĩu ona cai ũhana ũguo hana rĩ, nĩ ona Gen Z nĩ makena mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tondũ mũnene wa bũrũri rĩ, nĩ aposta. Nĩ arakaribisha ũrĩa. Naguo arakaribisha Aga Khan kũrĩa gwake State House. Rĩu Gen Z makenete mũno. Mauga thengiũ mũnene nĩ twamenya wĩ kuo. Ngoja wageni. Atĩ mũnene tũgũthũra mũno tũke tũgũkore ũtarĩ kuo. Na ndũmĩrĩri nĩ yaku. Na ndũmĩrĩri nĩwe tũrenda kũhe. Oh my. Atĩ ikara hau na Aga Khan. Ũyĩ na mũtikehĩke. Na thuti njirũ. Na thuti njirũ. Ũrĩa twĩkĩrĩte. Ũrĩa twarĩkanĩire dear president. Nĩ gũka tũkĩte. Asitoke home. Rĩu nĩ agĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩ. Tũrakĩhoka arĩ hau agĩetereirie andũ. Rĩu tũrĩ oho rĩ, maũndũ mano maya ũrona. Nĩwona US Embassy na Kenya High Commissioner nĩ marekĩrire mũkonde. Na Canada. Na Canada. Na mabũrũri mangĩ meho. Marauga nĩ wega andũ marũrũngane. Na marauga marera atĩrĩrĩ Kenya, twĩ ritho tũmũcũthĩrĩirie mũno. Tũmũcũthĩrĩirie. Ũhoro ũcio wa kũrehaga Subaru cinyite andũ. Ũhoro ũcio wa kũrehe atĩ borithi citarĩ na uniform mũmenye nĩ tũramuona. Mũreke ciana cirũrũngane, mũreke ciana cikomemorate maũndũ marĩa mothe marahanĩka. Rĩu ona mũndũ arakarĩtie andũ hwaĩ rĩ, nĩ mũrataguo. Mũruke mweni. We nawe andũ othe ũheaga arata kila mtu. Nyonaga andũ othe tarĩ arata aku. Aca, tiga kũnjethera arata. Tũtiũaine. Ĩhĩ, tũtiũaine. Rĩu nĩ araririe nake. Arahũrwo mũno nĩ andũ. Araiga atĩa? Tũraugaga atĩrĩrĩ ira atĩ ithuĩ rĩu twĩ ta thirikari nĩ tũrenda gũ compensate aciari. Ndĩaririkana. Thutha wa mwaka. Rĩu andũ maramũria atĩrĩrĩ, ona tũtirakĩrega nĩ mũrenda. Mwaregete kwaria ũguo wiki igĩrĩ thiru nĩkĩ? Kana mwaka mũthiru. Kana mwaka mũthiru. Mwaririkana ũmũthĩ. Tũkĩroka gũthiĩ maandamano following day nĩguo mwaririkana. Tũtigithie we. Nĩ kũmanyũrũria. Nĩ kũnyũrũria aciari acio makuĩrĩirwo. Haithuru. Rĩu andũ macoka rĩu twĩ kũu ũtukũ. Ndakwĩra mahoya marambirie hwaĩ. Haiya. Nĩguo ndacoka kuona. Archives nĩ kũrarĩ na mahoya. Tũrarĩ archives mahoya. My God. Na hau nĩho haraumire ujumbe wa kwĩra andũ. Wa mbere mararĩirie baba. Nĩ baba nĩ akĩingĩrire thirikari. Na nĩ araririe. Arambia kuga kanitha ndũreka wega. Kanitha nĩ ũkirĩte mũno. Kanitha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩaria. Na araiga ũmũthĩ andũ maandamane. No magere haha na macoke magerere harĩa. Kwa umbali umbali. Ndeciria tũmĩrĩo nĩ akwenda kuongererwo tũngĩ kanua. Arie kũraihu mambatha. Nĩ angĩaria mũno rĩ, nĩ egũthũkia, nĩ egũita mũtu. Nĩwe nĩ arĩaga kũrĩa. Ũguo ndangĩaria mũno. Menya ahotire gũpenya nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Koguo no nginya ngiugire nĩ arasupport mũrũrũngano. Makĩmuoya rĩ, mecirĩtie nũ ũheanaga holiday Kenya. Rĩu ira nĩguo arerirwo. Baba, si umeona sio wewe unapeananga holiday Kenya? Rũcinĩ mokĩrire tene. Gũtirĩ ngari irathiĩ. Nĩ baba ũraugire. Si unaona sio wewe unapeananga holiday Kenya? Karanda wewe. Na me serious. Me serious. No thimũ menacio. Makaingĩra TikTok. Makaingĩra live. Matirĩ na matharaita. Aca. They are very serious. Ona ũngĩrora karabiceni-inĩ Ona nĩ marageithia borithi. Na makamahe kanyamũ kanini. Maramahe nginya maĩ. Na maĩ. Ona gũkĩrĩ marokeirwo rũcinĩ tene mũno. Ĩni. Aciari nĩo mekũmagũragĩra ngũkũ. Yes. Oh no. Rĩu ũkona rĩrĩ mũciari rĩ aragũrĩra ciana kahũa na ngũkũ no hauma na borithi hau ũkona nĩ hũtu. Ũkaigua mũciũria ĩmwe era mwana penyũria huyu. Aki. Mpenyũrie. No aitũ. Nĩ aitũ. Na ti othe oru. Security nĩ aitũ. Na nona marokire tene. Na nĩ makũnyita ndorea kũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Mũrĩ o hau. Na nona Naikuru nĩ kwaumĩrwo na njĩra nene. Naikuru maumĩrĩte biũ. Very peaceful maandamano is a city. Yes. Tũkĩone ũrĩa gũgũikara. Na ũkĩona nginya former CJ aingĩrĩte rĩ, nĩ kuga ndĩ kwĩna thayũ. Nĩ gũkorwo na thayũ. Right. Mũndũ ũratinda agĩtũthogotha hakiri hwaĩ rĩ, no ũyũ Murkomen ugire ti mũrataguo. Nĩ aratũthogothaga mũno hwaĩ. Ngwĩciria ira nĩguo arakorire kompyuta yake ya kwandĩka ĩrokire. Arambia kuga maũndũ maya marahanĩka Kenya, angĩkorwo nĩ Amerika, andũ acio mangĩrenyitana magaikio thĩinĩ. Ithuĩ twĩ Kenya. Akauga korwo nĩ Amerika mũndũ uge nĩ egũthiĩ State House angĩamba agĩrwo gwake nyũmba arehwo gũkũ thĩinĩ. Korwo nĩ Amerika aratinda akĩaria korwo nĩ Amerika, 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 korwo nĩ Amerika. Statement yake yothe ĩrarĩ korwo nĩ Amerika, korwo nĩ Amerika. Finally maramwĩra atĩrĩrĩ, ndũgĩthi kuo. Ũratwĩra korwo nĩ Amerika twĩke atĩa? Ũratwambia tufanye na si uende huko kama huko washikangi watu. Wahome thuku amũcokeria. Haiya. Tanyitĩrĩra tũigue Maraga nake aroiga atĩa? Tũkũmũigua. Nĩyo tiyo. Nĩyo no rĩu tũtirahota kũmũigua. Na rĩkorwo nĩ tũngĩahota kũigua ũrĩa araiga. Hinya gaka ka mbere. Tũkũigua ũrĩa araiga. Mwahome aracokia. Aramwĩra gũkũ bũrũri rĩ, gũkũ ona watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. Ona mũndũ anyitwo atwarwo thĩinĩ agĩrĩirwo nĩ kũrekererio tondũ twĩna watho wa gũkorwo tũkĩandĩka ũrĩa tũrenda kwandĩka. Na ndũkagerie gũtũgia hakiri ona nini. Acokerio. Acoka harĩa o andũ o enyewe. Mamwĩra atĩrĩrĩ mũnene. Ndũgatinde ũgĩtũrutĩra mawatho ma Amerika. Angĩkorwo nĩguo mũrenda rĩ, muoe mau ma Amerika, mũripurikĩti, makorwo me ma bũrũri ũyũ. But you are too late, sir. We are already on the streets. Utadu. Ndingĩhota kũigua mĩario ya Maraga. Nĩ tũkũreherwo mathaa-inĩ ma news. Rĩu tũikarĩte o ũguo tũtiramenya nĩ atĩa hena ndeto iraumĩra tũtiracimenya biũ kana nĩ cia ma kana nĩ cia mũhuhu. Maraiga atĩa? Atĩ ndarĩ aneo mirioni 2. Ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrwo mũkonde rĩu noguo nĩ ma. Nĩndĩreciragia itingĩkinya nĩ cia mũndũ wa mĩrĩo. Angĩkorwo cio ũcio ũngĩ wa mbembe ti nginyu rĩ, wa ngũkũ rĩ, cia wa mĩrĩo nĩ igagĩkinya. Mũthĩ ũcio nĩ aranegena gũkũ mitandao-inĩ. Mirioni 2 itirĩ ciakinya. Atĩ na thimũ ĩrĩa ahũrĩte nayo rĩ, ndĩingĩraga. Oh no. Rĩu aroria Kenya rĩ, mũgĩthiĩ rĩ? Ũnjĩtĩrie. He maũndũ marĩa mũrathiĩ kũmwĩra rĩ, mũmũririkanie nĩ anjĩrĩire. Ai ai. Tagwacira. Yes, yes. Twageria gwetha mĩario ya Maraga nĩ yarega nĩ yarema ĩ. Tondũ tũkĩrona maũndũ maingĩ gũkũ marathiĩ na mbere. Yes. Na no tũkũhũrĩra ciana icio citũ ciahurũkire rwĩmbo rwa nĩ tutaonana baadaye. Wasafiri tu salama. Ũkwenda gũtwĩra atĩa ũtanatũthomera mohoro? Ĩrĩ kuga ũhoro wa David Maraga nĩ akorwo anyaguthũrwo na tear gas thutha wa kwĩyumĩria kũrĩa eyumĩria barabara-inĩ ya Kimathi Street. No arũrũngani nĩ macoka mageria gũkorwo makĩmũgitĩra na nĩkĩo rĩu arahota ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere na kwarĩria andĩki a mohoro na ũrĩa egũkiuga nĩ tũgũkũrehera mohoro-inĩ. Rĩu rĩ ũrĩa ingiuga rĩ na ingĩra atarĩ na matharaita kana gũtiramakania ũrarũrũngana ũhiana atĩa? Yes, ona no ahutie wega. Yes. Already ũngĩrora Nairobi kũhana kĩbii na nĩ kĩbii kĩa ndogo ya tear gas. Ndogo ya tear gas ĩrĩa arũrũngani mambĩtie gũikĩrio makanyaguthũrwo. O rĩrĩ meyumĩrĩtie na mĩcuba na bendera. Meyumĩrĩtie na mĩcuba na bendera na kũrĩa tuonete ya maĩ. Kũrĩa tuonete magĩikĩrio tear gas rĩ, gũtirĩ o wothe tuonete arĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kũbunja nduka. Yes. Ona kana gũtharĩkĩra mũthigari. Koguo nĩ gĩko gĩtagĩrĩire gũkorwo atĩ andũ megũkĩte kũrũrũngana ũrĩa kwagĩrĩire. Na mararirwo nĩ matĩkĩrio kũrũrũngana. Yes. Yes. Ũmũthĩ borithi mekũbatiĩ gũkorwo maikarĩte nja wa nduka nĩgetha magirie andũ arĩa mangĩenda mbatũni cia ekinaĩ iria ingĩenda kũhũthĩra mweke ũyũ gũtharĩkĩra matuka. Ta ũũ ũrona gũgĩthiĩ Mombatha. Yes. Mombatha kũrathiĩ wega mũno. Ona Naikuru gĩthiĩ. Borithi ya Mombatha matirĩ ndirona matirĩ maratharĩkĩra kũrĩa gũthũkĩte mũno nĩ Gĩtengera na Nairobi. Matirĩ maratharĩkĩra arũrũngani kũu Mombasa. Yes. Arũrũngani mararekwo mathiĩ na mbere wega, maga pass message yao ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Rĩu na nĩwe ngwĩciria kĩrĩa kĩrendekana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mind shift. Yes. Thirikari ĩgĩe na mind shift ya rĩrĩ, matige kuona mbeũ njĩthĩ ta thũ. Yes. Mbeũ njĩthĩ aya mararũrũngana rĩ ti thũ ya thirikari. Ona if I may put it well, ona ti thirikari maramena. Yes. Maramena mwathanĩre ũru, makamena mwathanĩre mũru, makamena ũkabira ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtambio thĩinĩ wa mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, makamenereria kana magathũra ungumania, magathũra wagi wa mĩeke ya mawĩra, magathũra wanangi na wĩitangi ũrĩa monete ũgĩkwo wa thakame ona wanangi wa kĩgĩna kĩa bũrũri rĩrĩ mangĩtanya ikorwo ikĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ti thirikari maramena, maramena maũndũ maingĩ matagĩrĩire matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, koguo matibatiĩ gũkorwo makĩonwo ta enemies of the state. Ta rĩu ndĩrona Eldoret nĩ meyumĩria na njĩra nene mũno. You can see in Eldoret, they are live in Eldoret, K24 is live. K24. Very peaceful maandamano, very peaceful. Nakuru, Mombatha, Nairobi na gũtirĩ mũndũ ũramathoria. Ithuĩ nĩ twagerera Nairobi na nĩ tuoka wĩra. Gũtirĩ mũndũ wĩna rungu ũrĩa twanona maandamano ma last week. Borithi nĩ kĩ marora? What's wrong with Nairobi? Nĩ gwĩtigĩra maretigĩria Hihi no korwo maragĩtigĩrwo matikoneke ta maingĩha, ĩĩ, matuĩke nĩ maingĩha, macore mbica hihi Koguo, ĩrĩa ĩtangĩendwo. Ũmũthĩ as we talk, borithi nĩcio irathoria Gen Z. That is it. Very good. That is it. Mabatiĩ gũikara nja wa matuka nĩgetha maciĩgitĩre kumana na ekinaĩ arĩa mangĩenda gũtũmĩra advantage ya mweke ũyũ So far gũtharĩkĩra. tũrĩ tũrona ta kwĩna ekinaĩ? So far tũtionete. Koguo borithi nĩo matare restrain. That is the word. Wow. Ke tũthomere mohoro nĩ tũkũrũmĩrĩra. Tũrona maandamano marathiĩ na mbere, peaceful demonstrations kũrĩa Mombatha, Eldoret nĩ manjĩrĩirie maandamano, Kisii na Nakuru wametengeza, no kũrĩa Gĩtengera nĩ nditimũrano mwena wa Gĩtengera na gũkũ Nairobi. Na on a very serious note, gũtirĩ handũ tũrĩ tũrakĩona, tondũ tũkĩrĩ live, mũndũ wothe ena maitho na nĩ arona gũtirĩ kũndũ borithi iria irathorio nĩ ciana ici. Koguo ndirakĩmenya kũragĩthiĩ atĩa na arĩa makĩrũgamĩrĩire watho na arĩa marũgamĩrĩire security na IG. Mũthenya wa ira nĩ tũraiguire akiuga maraheana protection, but that is not what we are seeing today. Reke twambe tũthomere mohoro, tũcoke tũcokererie thutha wa ndagĩka cigana ũna. No ningĩ no wega tũkĩnote nĩ mokĩrire gwĩkĩra thitima. Kĩrĩ- Nyũmba ciĩna bata gũkĩra ciana. Marokire kũirigana rĩ na electric barbed wire. Ĩĩ, nĩyo ĩrokire thĩgĩngĩ ĩyo nĩyo ĩirigĩte mbunge na ĩkairiga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi rĩingĩrĩro. Na ona hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na mĩrũrũngano ya mbamba rĩ, tũtirĩ twakinya hau. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ, twairigĩrwo ũguo. Tende ĩraheanirwo thaa cigana? Ya thĩgĩngĩ. Thĩgĩngĩ ĩna bata gũkĩra muoyo. Wow, this is our country, man. Tũrũgie ithaa.